marĩtwa makwa nĩ Chief ya Wambui, niĩ nĩ niĩ mwene mũgũnda ũyũ, gũkũ nĩ Gatundu North, Chania Ward na Buroko nĩ igegania. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marigũ makwa ndĩragetha na nĩ ndĩgĩcereirwo nĩ mũtaaramu. Nĩ thengio mũno nĩ kũnyita ũgeni gũkũ mũgũnda-inĩ waku. Ha marĩtwa makwa nĩ Peter Kamau, ndĩ obica wa ngirigaca gũkũ Gatundu North na ndĩ o thĩinĩ wa mũrandi wa Narigi. Nĩ mũthĩ nĩ tũgũthoma ũhoro wa kũgetha marigũ. Wa mbere tũkũrora irigũ ũmenye nĩguo nĩ ikũrũ rĩa kũgethwo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũroraga. Wa kerĩ, rĩgethagwo na njĩra ĩrĩkũ nĩguo rĩtigatuĩkange kana rĩtikaunĩkange. Na wa gatatũ, warĩkia kũrĩgetha rĩ, ũriumĩragia atĩa mũgũnda nginya ũrĩige thito rĩetereire gũkĩendio. Wa mbere tũkĩmenya kana irigũ ritũ nĩ ikũrũ, tũtaragĩrĩra kuma rĩrĩa twarĩhandire, na maya ma tissue culture maninaga kuma mĩeri 12 nginya mĩeri 15 na ũkamenya irigũ rĩaku nĩ ikũrũ. Na njĩra ĩngĩ ĩrĩa tũmenyaga atĩ irigũ nĩ ikũrũ nĩ atĩ tũhũa tũrĩa tũkoragwo tũrĩ igũrũ rĩa karigũ, nĩ gakinya harũa kegũithia, na kegũithia ũkamenya nĩ ikũrũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ irigũ nĩ rĩkoragwo rĩna kona kana mĩkurura ĩigana ũna ĩthiũrũrũkĩirie irigũ rĩu, na rĩrĩa ũramenya atĩ nĩ ikũrũ, raini icio nĩ ithiaga igathira kana kona icio nĩ ithiraga, na irigũ rĩgatuĩka rĩa gĩthiũrũre wega kana rĩa raundi. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ũkĩenda kũmenya irigũ kana nĩ ikũrũ, nĩ atĩ ona nĩ anjagia gũcenjia rangi. Hĩndĩ ĩyo rĩtara rĩ ikũrũ rĩkoragwo rĩa ngirini nduru, no rĩakinya nĩ gũkũra, nĩ rĩthiaga rĩgĩtheũkaga rangi ũcio, na ũgatuĩka ngirini ĩtarĩ njamu, ona nginya rĩgatuĩka rĩa yerũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mahuti nĩ momaga, marĩa me harĩa igũrũ macoya nĩ momaga, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkamenya atĩ irigũ rĩaku onayo nĩ ikũrũ. Macio nĩ maũndũ marĩa tũroraga nĩguo tũmenye atĩ irigũ ritũ nĩ ikũrũ, nĩ rĩkinyĩte rĩa kũgethwo. Twamenya irigũ ritũ nĩ ikũrũ, nĩ tũharagĩria indo ici nĩguo tũgethe irigũ ritũ. Nĩ twethaga banga, kahiũ, kĩrĩti ũgĩkorwo wĩnayo, ona ikũnia. Tũgacoka twathiĩ kũgetha, tũkoragwo tũrĩ andũ erĩ, nĩguo ũmwe agĩtema irigũ kana mũramba, ũcio ũngĩ nake anyitĩrĩire irigũ. Rĩu watema irigũ, ũcio ũngĩ anyitĩrĩire, rĩgathiĩ thĩ wega na ũgakorwo warĩte ikũnia kana macoya, okorwo ndũrĩ na ikũnia ũkara macoya, nĩguo hĩndĩ ĩyo irigũ rĩaku rĩgĩkinya thĩ, rĩtiragwa tĩri-inĩ kana gĩko-inĩ, no nĩrakora handũ hathondeke wega, rĩgakĩgwa hau ũguo. Twarĩkia kũrĩiga thĩ, nĩ tũcokaga rĩu tũgeka tũkarĩharĩria nĩguo tũkĩriumĩrie kuma mũgũnda. Irigũ rĩu nĩ tuoyaga kahiũ na tũkarutania mĩahũ na kahiũ na tũgabanga wega harĩa kirĩti-inĩ itũ. Okorwo irigũ rĩu rĩtirendwo rĩkorwo rĩrutanie mĩahũ, rĩngĩ thoko yaku ĩrabatara irigũ rĩigima, nĩho tũkũriumĩria wega tũnyitanĩire rĩigima, tũrĩkue na ikũnia rĩrĩa nginya tũrĩtware thito. Na harĩa ũraiga irigũ rĩaku, make sure ndũraiga thĩ tĩri-inĩ kana hatarĩ na kĩndũ warĩte. Nĩ wega ona okorwo nĩ thito ĩyo yaku, ware macoya kana ware makũnia ũkĩigĩrĩra irigũ rĩrĩa rĩaku igima, rĩetereire mũgũri kana rĩetereire gũtwarwo thoko. Na thito ĩyo yaku ĩkorwo atĩ ĩna rĩera rĩega rĩraingĩra rĩkiumaga, nĩguo gũikare gũtarĩ kũhiũ mũno, gũikare kwĩna ũrugarĩ ũrĩa wagĩrĩire, rĩtigakĩruhe rĩngĩ na ihenya kana rĩtigakĩhĩe na ihenya, rĩetereire gũtwarwo kũrĩa thoko. Na tweka maũndũ macio, irigũ ritũ nĩ rĩgũkinya thoko rĩ rĩega na rĩkinyĩre ũrĩa ũkarĩa rĩna quality njega na arĩkenere. Kwa njĩra nguhĩ, maũndũ maya nĩmo twathoma megiĩ ũgethi wa marigũ. Twauga atĩ nĩ tũroraga kuma rĩrĩa twahandire irigũ,
tukari tarira mieri ile ari ninete na toiga ne rikoraga kuma mieri ne ikomi na ere minya ma mieri 15 tugacoka ria tura menya kana ne ikoro ne turoraga ati irigo riu kana ne rihorite wega na riga tiga gutuika ria kona na rigacoka rika ihuria rigatuika ria raundi kana ria githiururi irigo riu rigacoka ni ria njagia gucenjia rangi ugatiga gutuika rangi wa girini nduru na ugatheuka ni undu wa guthii rikiruhaga na twaiga ati ni tucokaga tukamenya ati ni ikuru okwa mahua maria makoragwo iguru wa turigu ni meguithitie mwamenyewe tugacoka twarikia twana ni ikuru biu tugacoka tugagikinya muthenya wa kurigetha hindi ria turarigetha twauga ni twaragiria indo iria ikubatarania ukorwo wina banga ukorwo wina kahiu na ukorwo wina handu haria ukurikira either ikunia-ini ona kana kireti-ini ugacoka hindi iyo urarithema mwakorwo muri andu eri niguo umwe agitema irigo ucio ungi nake akamunyitira irigo niguo ritirakigwe thi na twauga ati turageria ritikagie giko na ritigakigie na injuries kana ritigagitihagio kana kunikanga undu uyu nikanga nirikwaga thoko njega kana andu yota kwendia na twauga hindi iyo rikigwa thi uige no are macoya haria tiri-ini kana ware ikunia niguo irigo riaku urigirira hau uguo tucoka tuga ati twarikia kurigetha-ri ni tukuriumeria kuma mugunda na tuthii tukarige thito rietereire gutwarwo thoko twauga ati thiini ni tukuoya kahiu na turutanie miahu iria turutania miahu tuige tubange wega kireti-ini nokorwo thoko irabatara irigo rigima ritairirutanie tukariga wega kuria thito na twauga na ndwagwo ni kuiganirira marigu maige kuhaya maĩ maingĩ igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ nĩguo matika kiunane na nĩ thengiũ. Somebody told me.